Umuthi Uhuru Muigai wa Kenyatta agikinya ria kurehe sherehe guku Karau Nyandarua manitwa shamba. We have been trying to make it easier for people to open and start new businesses. Ni jugiyo domwe devolution uhoro wa thirikari cia matura no nginya iheo hinya. Nyumba yangu ilipomolewa na saa hii nimecamp kwa shule na Monday shule inafunguliwa. Sasa nauliza nitakaa wapi? Oria twathaka muvira na Kiengei na Moses Kanyira oria mathire nda cio ihana mai riu kihana swimming pool Oma uigirire atongoria gweterera president na hiki kinene umuthi wa Sinigishu. Mafitha kamiti ya migunda kurio mekinyie mbere ya Senate na magegania thutha wa Ngui imwe gukorwo ni rendia Nduka. Hatire nganja iriho janene ya KMOB Kahawa West ni KMOB Kahawa West. Janene ya kahawa sukari ni kahawa sukari. Noyo nene ya mohoro radio ciothe ni kameme kayuka muigi. Kuria guko bururi ni utwamukagira kugerera jabo ya cia frequency modulation. Na kuokura ya na jabo ya cia mucio gatwa mukina kugerera mitima hinya cia wireless network protocol ithimini cia 802.11 na jitagwo Moses Kanyira. Atongoria kuma mwena wa Rift Valley ni meranĩire kunyita ũgeni na njĩra nene mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩrĩa atanyĩtwo gwikinyia kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ kũhingũra kĩganda kĩa Livertex. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Soya ũrĩa nĩ mũnini wa mwandĩki mũnene wa Jubilee Caleb Kositani na mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi. Atongoria acio maugĩte gũtirĩ na gĩthagathago o gĩothe ta ũrĩa magathĩti marenda kuonania. We are now feeling the fruits of having voted for Jubilee. We want to thank His Excellency the President and his Deputy. They are both welcome to be here. Let us not work on speculation. Let us not try and create a rift where there is none. Let us not try and create that there are people in State House who leak information. We know that the working relationship was confirmed by the State House spokesperson, Kanza Dena, the other day between the President and his Deputy are cordial. They are working together. Ni siasa ya kawaida tumezoea. Najua watu wengi wao wanachochea wananchi wakitaka kuunganisha upande ile ya mrengo ya State House na mwananchi na sisi tunakukaribisha kesho ukuje ufungue rasmi. Kositani studio la Odomu na Senator Wanade Samson Chelagei ne magire kiene rofoti ate studio ya kuimoka mwekega kwa aliathegi gukorwo ari mubuge wa giciko kiria kiganda giki gigukorwo gikihingurwo. Wakati ya siasa tutaongea siasa, wakati ya kazi na wakati ya sasa. Na sisi hatutaki kusema ya kwamba tunapenda huyu hatupendi yule. Rais tuko naye kwa Jamhuri ya Kenya, tuko na rais mmoja Uhuru Kenyatta. It's not that must that all leaders present in a function must speak. So let us not try and create stories where then if I don't speak tomorrow, it's not the end of the world. Eldoret is a second home to President Uhuru Kenyatta. He has been a friend. He has had our massive and unquestionable support, and absolute loyalty. And we have voted for him on several occasions. And we welcome him and we'll engage, I hope, all leadership, plus opinion leaders. The people are excited to have the president in no drift. Kamiti ya bunge ya Senate ĩgiĩ ũkui na waki nĩ yathĩte maabitha kamiti ya mĩgũnda bũrũri-inĩ gũkinyia mbere ya kamiti ĩyo thĩinĩ wa thikũ mũgwanja igũka na nĩ kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩa andũ kũmomorerwo nyũmba matarĩhĩtwo mwena wa Nkoroi, Rongai, kaunti-inĩ ya Kajiado. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩyo ya Senate Kimani wa Matangi niwe wathanĩte thutha wa kamiti yake gũcera mwena ũcio kũrĩa nyũmba iramomorirwo nĩguo kũhe mweke waki wa reri ya kĩrĩu SGR. Sisi tunataka kuchukua hatua ya kisheria. Tutawaita watu wa National Land Commission ndio wakuje kwetu within hizo siku 7 watuletee orodha ya watu wote walio hii area yote ambapo hawajalipwa na wamebomolewa. Mimi kama mwenyekiti nitaamurisha sasa hivi katika hiyo siku 7 watu wa National Land Commission siku ya 7 wawe wamefika kwenye bunge na kikao chetu na walete orodha kamili ya wale watu wote ambao kwenye hii reli extension yake kwenda Naivasha wanafaa kulipwa na hawajalipwa, na wenye wamelipwa watuoneshe hii orodha. Wamatagi ugite gutire mundu wagiriirwo kumomora nyumba na guthukagiria indo ciake hatari uiguano wa kurihwo o hamwe na watho kurumirirwo. Amwe aria marikitie kumomorerwo nyumba matarihitwo ni matariirie minyamariko na guthinika kunene.
Mmoja wa mwadhiriwa, nyumba yangu ilibomolewa na saa hii nimekamp kwa shule na Monday shule inafunguliwa. Sasa nauliza nitakaa wapi bila notice na bila pesa na watoto wangu wameadhirika. Sasa shule itafunguliwa Monday, vitu zangu zote zitawekwa nje. What is the way forward? Sasa tuko in dilemma, hata hatujui tulale wapi. Tumelipa rent, hata rent hatuko tumetarajia. Nyumba zetu tulikuwa na nyumba permanent, saa hizi chairman hata ungepita Kandisi waangalie maisha tunaishi. Na gaturu kohoro mahinda kwa mahinda nĩ rĩo iguaga atĩ nyamũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita maũndũ na ihenya na ĩgathomithio ona kũrangĩra mũciĩ na kũmenya ene mũciĩ na arĩa matarĩ ene mũciĩ nĩ ngui. Ngui ĩyo rĩu yaya kũingĩra mabuku-inĩ ma history kana magegania ma thĩ thutha wa ngui ya mbere kwambĩrĩria kũruta wĩra wa kwendia nduka ũndũ ũmwe na nguo. Kũrerĩkana ngui ĩno inahota kinya gũcokia cĩnji wamenengera wamenengera agĩkorwo kĩndũ kĩrauma 99 ndĩngĩkũiyo na ciringi gũgũcokeria mbeca kinya ciringi ĩyo ũrenda gũcokerio nĩ gũkorwo ĩgũgũcokeria. Kũratuĩka ngui ĩno no ĩigĩirwo wĩra wa kũrutaga wikendi wa kwanĩrĩra nguo cia mũnara na ĩgatuĩka ĩraingĩrana na andũ na ĩrendia kinya kũrĩ andũ. Nĩ tũhotete kuonana na mwene ngui ĩno ona ngui ĩyo tũkahota gũthikĩrĩria, twambe tũthikĩrĩrie ũrĩa ngui ĩno ĩrauga na makĩria thikĩrĩria mĩario ĩkĩaranĩria na mũndũ ũragũra mũgate na iria tũigue ũrĩa maũndũ